Ndingĩtoria Ngai we. Ndakũhoya nyitagĩrĩra, nyitagĩrĩra Ngai wakwa ĩ. Nĩmenyete atĩ ndingĩtoria, ndingĩtoria Baba, ndingĩtoria ĩ. Nĩma ndingĩhota Mwathani itarĩ nawe, ndingĩtoria itarĩ nawe Jehova. Nĩndĩragũbatara mũno makĩria oro mũthenya Jehova. Mĩbango wĩnayo mĩega igũrũ rwakwa nĩũnjĩciragia meciria mega irathimo ciaku nĩndĩciĩgwatĩire nĩkĩo Mwathani wakwa ndĩrakwambararia. Mĩbango wĩnayo mĩega igũrũ rwakwa nĩũnjĩciragia meciria mega irathimo ciaku nĩndĩciĩgwatĩire nĩkĩo Mwathani wakwa ndĩrakwambararia. Ndakũhoya Ngai, nyitagĩrĩra Baba, ndingĩhota, ndingĩhota, ndingĩtoria niĩ wiki Ngai. Nyitagĩrĩra, nyitagĩrĩra, ndingĩhota itarĩ nawe Ngai wakwa. Nama Ngai we, nĩmenyete atĩ ndingĩtoria, ndingĩtoria niĩ. Nĩmenyete kũna atĩ ndingĩtoria itarĩ nawe Jehova, ndingĩtoria. Kiugo gĩaku Ngai nĩkĩnjĩraga ngũkayagĩre na nĩũrĩnyonagia maũndũ manene matarĩ mũno kana gũthugundwo nĩ meciria ma mũndũ. Kiugo gĩaku Ngai nĩkĩnjĩraga ngũkayagĩre na nĩũrĩnyonagia maũndũ manene matarĩ mũno kana gũthugundwo nĩ meciria ma mũndũ. Nyitagĩrĩra, nyitagĩrĩra, nyitagĩrĩra Daddy, nyitagĩrĩra Ndakũhoya, ndakũhoya Ngai we, nyitagĩrĩra, ndingĩtoria, ndingĩtoria itarĩ nawe, itarĩ nawe, nyitagĩrĩra, ndakũhoya, ndagũthaitha nĩmenyete atĩ ndingĩtoria kwa hinya wakwa niĩ, ndingĩtoria Daddy we, nyitagĩrĩra. Nyitagĩrĩra, ay, ay, ay. Ndingĩtoria Ngai itarĩ nawe, nĩmenyete ndĩ na indo ciothe Mwathani itarĩ nawe Ngai no tũhũ. Nyitagĩrĩra, nyitagĩrĩra, nyitagĩrĩra Mwathani wakwa niĩ ndingĩtoria, niĩ ndingĩtoria, niĩ ndingĩtoria itarĩ nawe. Ndakũhoya Nyitagĩrĩra, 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 nyitagĩrĩra nyitagĩrĩra Baba we. Mwathani wakwa Niĩ niĩ ndingĩtoria, ndingĩtoria. Wanandũĩrĩra guoko gwaku Baba kũrĩ igũrũ rĩakwa niĩ ndĩ makĩria matorie. Ndũcianathikĩrĩra ikũiga ndingĩtoria nowe Mwathani wakwa wanandũĩrĩra guoko gwaku Baba kũrĩ igũrũ rĩakwa niĩ ndĩ makĩria matoria. Nyitagĩrĩra Baba, nĩmenyete niĩ ndingĩtoria, ndingĩtoria Ngai we. Ndakũhoya nyitagĩrĩra, nyitagĩrĩra Ngai wakwa, nĩmenyete atĩ ndingĩtoria, ndingĩtoria Baba, ndingĩtoria. Nĩma ndingĩhota Mwathani itarĩ nawe, ndingĩtoria itarĩ nawe Jehova. Nĩndĩragũbatara mũno makĩria oro mũthenya Jehova. Mĩbango wĩnayo mĩega igũrũ wakwa nĩũnjĩciragia meciria mega, irathimo ciaku nĩndĩciĩgwatĩire nĩkĩo Mwathani wakwa ndĩrakwambararia. Mĩbango wĩnayo mĩega igũrũ wakwa nĩũnjĩciragia meciria mega, irathimo ciaku nĩndĩciĩgwatĩire nĩkĩo Mwathani wakwa ndĩrakwambararia. Nĩmenyete kũna atĩ ndingĩtoria itarĩ nawe Jehova, ndingĩtoria. Kiugo gĩaku Ngai nĩkĩnjĩraga ngũkayagĩre, na nĩũrĩnyonagia maũndũ manene matarĩ mũno kana gũthugundwo nĩ meciria ma mũndũ. Kiugo gĩaku Ngai nĩkĩnjĩraga ngũkayagĩre, na nĩũrĩnyonagia maũndũ manene matarĩ mũno kana gũthugundwo nĩ meciria ma mũndũ. Nyitagĩrĩra, nyitagĩrĩra, nyitagĩrĩra Daddy, nyitagĩrĩra. kĩndũ mũthĩ ti kuga atĩ ndũkagĩa ningĩ Gĩkũyũ nĩoigire gũtirĩ mũnini mũkĩa thĩna ũyũ mũkuona mũthĩ no wa kahinda kanini ihinda rĩa Ngai rĩkinye eke ũndũ mwerũ igũrũ rĩa oro haha tũrĩ ihinda ta rĩrĩ noho tũkarũgama twanĩrĩre tuge Ngai nĩarathimaga oro haha tũrĩ ihinda ta rĩrĩ noho tũkarũgama twanĩrĩre tuge Ngai nĩarathimaga kwaga gĩa kũrĩa ũmũthĩ ti kuga atĩ ndũkagĩa gũtarũkĩrwo ũmũthĩ ti kuga ndũkehumba wega gũthiĩ ta mahiũ ũmũthĩ ti kuga ũgũtũra ũguo wĩrute gũtereba Ngai nĩarakũhe mũtakaya oro haha tũrĩ ihinda ta rĩrĩ noho tũkarũgama twanĩrĩre tuge Ngai nĩarathimaga oro haha tũrĩ ihinda ta rĩrĩ noho tũkarũgama twanĩrĩre tuge Ngai nĩarathimaga. We wagĩte mũkwendi nginya ũgakĩria mĩaka makauga nĩwakũrire atĩ nĩwachapire ambia kũhang'a neti wethe ngari cia ũhiki ningĩ wethe gĩcũhĩ tondũ nĩũraheo waigego rĩa oro haha tũrĩ ihinda ta rĩrĩ noho tũkarũgama twanĩrĩre tuge Ngai nĩarathimaga oro haha tũrĩ ihinda ta rĩrĩ noho tũkarũgama twanĩrĩre tuge Ngai nĩarathimaga. Mũhunjia wetirwo ũheanage kiugo no wahingũra ihoero rĩtirĩ rĩakĩria andũ ikũmi ambia kuongerera itĩ na wararamie thigo tondũ nĩũrareherwo acirika nginya mage gwa gũikara oro haha tũrĩ ihinda ta rĩrĩ noho tũkarũgama twanĩrĩre tuge Ngai nĩarathimaga oro haha tũrĩ ihinda ta rĩrĩ noho tũkarũgama twanĩrĩre tuge Ngai nĩarathimaga. Thank you so much. Ndakwĩra oro haha nĩwachapire ambia kũhang'a neti wethe ngari cia ũhiki ningĩ wethe gĩcũhĩ tondũ nĩũraheo waigego rĩa oro haha tũrĩ Ihinda ta rĩrĩ noho tũkarũgama. Twanĩrĩre tuge Ngai nĩarathimaga. Mũhunjia wetirwo ũheanage kiugo no wahingũra ihoero. Good morning, good morning, sasa. Ĩkĩrĩria andũ 10. How are you? Ambia kuongerera itĩ Good morning. na wararamie thigo How are ya? tondũ nĩũrareherwo Mko wengi? nginya mage gwa gũikara. Oro haha tũrĩ ihinda ta rĩrĩ no tũkarũgama. Thank you so much. Ngai nĩarathimaga. Thank you mũno Dennis Ndegwa. Oro haha tũrĩ Ihinda ta rĩrĩ no tũkarũgama. Thank you. Asante sana Dennis Ndegwa na Esther Muthoni. Nĩ inyuĩ mwatũhingũrĩra tabarĩra ya gũcanjamũka mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya wa the world's happy World's Radio Day. You know, niona kama nimeisema vizuri ama niko tu na usingizi. Ikuga atĩ ndũkagĩa World Radio Day. Ningĩ Gĩkũyũ nĩigire Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kameme. Gũtirĩ mũnini mũkĩa Nĩkĩo rĩu ndamba gũkĩmũhũrĩra rwĩmbo ũguo. Noyũ mũkuono Ndona mũkĩnegena atĩ Baby Top ti hakuna, iwezekani. Ndigũithagia njeti. Nĩ mũndũ wĩ mũbango mũno. Happy, happy World Radio Day. Good morning, good morning. Ndĩrehoka wĩ mwega na nĩ ũraire wega. Niĩ ndĩ mwega, ndirĩ handũ he malaria. Ndĩ mwega, Ngai nĩ amenyereire. Ndarara mzuri mũno makĩria. In fact, for the first time ndĩreciria ndakoma more than 9 hours. It's unbelievable. Like a little child. Noyũ Na ngacokeria Ngai ngatho nĩ kũhe actually toro. mũkuono Makĩria ũmũthĩ ndarahũka na njĩra njega. Ndĩ muoyo, ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Na makĩria ndĩ na thayũ, ndĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya wa gũkũngũĩra radio thĩ yothe handũ ya rũma. Ihinda ta rĩrĩ Nĩ tondũ tũmeme nĩ tũtũheaga ũhoro. Ũhoro wĩna ũigĩrĩrĩku, ũigĩrĩrĩki, ũcamba. Koguo to all my colleagues in the media industry, especially in the radio industry, let's go, let's go, let's go. Na makĩria support ya athikĩrĩria aitũ, our own fans. Thank you so much. Kũhiana atĩa mũthenya wa ũmũthĩ 13th? Oh, nĩ eve ya Valentines. Oh my goodness. How? Kuga atĩ Koguo mũthĩ nĩ World Radio Day, kesho ni Valentines, Ash Wednesday. It is indeed a busy week. kuga ndũ 2004, good morning. Nĩ warahũkire wega, Ngai nĩ akũmenyereire. Ũmũthĩ ikuga ũgũtũra Niĩ ndĩ mwega na ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ we wa we mũthikĩrĩria witũ ũratũthikĩrĩria wĩ gũkũ Kenya na kũraya na Kenya 20014. Ngai atũrĩa akũrathimĩte. Onawe nĩ ndĩrona ũkiuga happy World Radio Day na ũgekĩra some love emoji. Oh, we love you right back. Ũmũthĩ tũgũkorora tũmenye ũmũthĩ nĩ tũra celebrate radio. Silent listeners, how are you? Mamilioni na mamilioni na mamilioni wa watu. Nonsense. Urakorora kameme-inĩ. You tell me to switch off your microphone. Silent listeners, good morning. Kameme FM official fan page on Facebook, good morning. We love you diaspora, we love you our diaspora fans. Good morning, good morning, good morning. Kumania rĩu nginya rĩrĩa cirĩ handa thaa 8. Tũgĩkũngũĩra mũthĩ wa tũmeme thĩ yothe handũ ya rũma. Nĩ tũgũgũtwara, tutakupeleka na rieng nĩguo njiguaga andũ a Islands arĩa moĩ Sheng makiuga. Ithaa rĩrĩ tũigue gũikaire atĩa. Ithaa rĩrĩ rĩngĩ tũkorwo twĩna mageca. Ithaa rĩrĩa rĩa kũhinga tũkorwo tũgĩtega na tũtaithi gĩcunjĩ gitũ kĩa ndagĩka 30 tũgayane na Ngai nĩ tondũ Ngai witũ nĩ watha nyingĩ agatũiguĩra tha o ũguo agatũhe mafans magatũtua ceceni namba ĩmwe na magatũtua number 1 mid morning program in all the vernacular stations. Hallelujah. Hey. Glory be to God. Gatore akũrathimĩte nĩ gũtũtua guo niĩ hakwa Baby Talk. Gakwera karibu sana tũcanjamũke nawe this Tuesday, terrific Tuesday. Oh, happy World Radio Day to you. I'm Baby T. Geithia wega. Nĩ wega na mũtumia wakwa. No, it's terrific. So you should be terrifying today. Yes. And I want to warn you. Yes. I'm in my worst moods today. My only good moods is for the listener. Yes. Today you cross me. And for me, and now goes on. I will see dust and fire. Dust and fire. Let me tell you, I'm also wenda kumenya ngoma umuthi. Reke ngwire. Niko nginyanga. Ria muri. Niĩ niende in my best mood. That's your own problem. Ngoma cia camania ikahorera. Ndia gwĩtigĩra niĩ. Ũraita maĩ ũgakora sponge ng'aru. Ĩranyua maĩ. Ĩkamanyua mood ĩyo yaku ĩkahorera. I give up. I give up. I give up. Happy World Radio Day. Happy World Radio Day to you. Our queen of the radio. Oh, glory be to Jehovah. Is it? Yes, you are. Am I? Queen of the mountain. Oh, glory be to God. We love you. We love you so much. Thank you. I love you right back. Personally, I love you very much. Thank you so much. Yes, yes. And I celebrate you today. Thank you so much. Yeah, you are such a beautiful soul. Asante. You are committed in what you do. Thank you. Yeah, you are never late. Oh, like yes, today I was here on time. It is because nĩakwĩre maũndũ mangĩ twĩkaga andũ nĩ matũcokagĩrĩra. Ĩĩ. Ĩkũnyitwo ngũnyitĩtwo. Sunday rĩ, gũtirĩ. Kanjĩre andũ ma. Sunday rĩ, Karaikũ augire nĩkĩ ekire? Arĩ mũrwaru. Nĩndĩragũkanirie kũrĩa smocha baraira. Itua ũrangũrĩire. Ndwĩre andũ ũkinyire tene. Na mũraticana haha ona Kisimei. No Kisimei wa Mayan. Ũretere kũgũrũ kwega. Kũnyitwo ngũnyitĩtwo. Mĩgwate nĩ nda. Kũiyana atĩa kuma itigana wangera ngero ya mũtu. Niĩ ndagũtwarire. Nĩ ndĩraturwo nginya nĩ gũkũ hips. Nĩ ngari. Nĩ ngari ĩno yaku ĩranguĩte. Ndĩratigĩte o hiũhĩte. Ciero. In fact kwĩroraga ũguo ngona nĩ wa pink. Ũkagĩa na andũ arĩa mehakaga mũkorogo. Makoragwo mahiana mwaki. Makoragwo marĩa pink. Ũrarĩ na side ciĩtagwo side buns. Ciĩtagwo atĩa? Sunburns. Ah, sunburns. Nĩ ũrangerire ngero. No ndĩragĩkinyire. Na ndĩrauga let me go back to my triple S. Niĩ ona ndĩracokeria ngatho mwanake ndĩrakorire na Ngai amũrathime. Aramba aranjĩra ngari ĩyo ĩ sawa. Aragwĩta sa. Acoka ngĩinũka aranjĩra sa. Thank you for bringing mom home safely. Anjĩre that dude. Yeah. That dude, that fella is gonna die on the road. That dude is crazy. And are there policemen in Kenya? Maretekeria nyamũ ta ĩkorwo ĩ barabara. Why are they not arresting him? Why are they not arresting him? Is he a biggie? He's going to commit suicide. He's gonna kill him. Himself. You know. That is suicide. No, ndĩragĩkire wega. Yes. Wambere ũrangũrĩra smocha. Ĩraumaga 70. Ĩraumaga 40. Tũtiakĩrĩire mũndũ yake yake. Ĩna cabaci na ĩna tũmaindo thĩinĩ. Ĩgekĩrwo kĩrĩa thĩinĩ. Yes. Na kachumbari. Na ndona wĩ mũũgĩ ũretia biribiri. Indo cia bara rĩ. Ndangũrĩra biribiri. Ciendaga biribiri nyingĩ. Ndanathũkĩrwo. No nayo biribiri rĩ. Ndiendaga nyingĩ mũno. Tondũ ũngĩhana ũrĩa Karaikũ ahanaga Sunday rĩ na biribiri yarĩ nyingĩ rĩ nĩ ũkũrĩra. No kaĩ niĩ ndinarĩo nĩ nda at all. Ndũnahutio ona hakana. Not at all. Ndingĩenda gũcambia atĩ nĩ ndĩrarĩire smocha ndĩraturwo nĩ nda. No kũnyitwo ngũnyitĩtwo haha globe. Nĩ nĩ kanjũ. Na Sakaja tondu twi ndugu akaroraga tu muthenya umuthi ti muthenya wa go to frustrate tondu ni turakungwira Happy World Radio Day. Radio Day. Riu amba tiga tucoka wathi gucuka wanyitwo. Ndacuka ndi hau uguo ndanyitwo. Neke bagi giki ni mareciria ni mari mari. Acha ti bagi. Ni ndi handu ri. Ira wanjiga ri. Magoti ni uguo uria mundu aroa magoti maria moka ukaheo igoti ni mundu ugwitwo Genyita, ukaheo igoti ni Ken, kwagia heho rumwe haria Sarvid, ukainuka nario ukaheo igoti ni Maina wa Limuru. Yes. Oguo ukirutania magoti mene o maikie mbondo utume iani wa boda boda. O mundu atwarirwo igoti. O mundu atwarirwo igoti riake ndakorio ni mutumia igoti riria riaku ria iru ria Prada riku. Riathire ku. Igoti riria riaku ria miena yeri ndu athuri thiku ici ni marekera igoti riracenjio miena. Ni undu wa kurara nja. Na mekera mibuto miiru. Thiini riria orange, nja ni ria cream. Oguo okira rucini agacenjania. Friday akanyua ekirite white. Saturday. Saturday. Ai harambe agekira haha. Saturday agatinda atari atari igoti. Akaruta. Ni ndirakoraga thigara. Ehe. Igoti-inĩ. A cigarette. Ha ndauga atiriri. Aha mundu angikauma globe wa battery. Kanyamu gaka ndorenge ndiguo uria kanungaga. Unungire. Umundie. Ni. Amundia. Ndaigua kanjita. Ehe. Ha ni ndanyitwo ni kanju. Ona ndinakorwo ndagucia. No no uria mundu onaga tari gi fashion. No ndiahurire mbira. Ndari guku ngirekondi gutunjiguira. Tacokera. Wakoraga thigara igoti. Ka sport. Wacomora. Roja ni anyua sport muno. Watura wiriragĩria. Ndaigua ĩkĩnunga wega mũno anyuagĩra nyũmba. Maũndũ maya mothe macokagĩrĩra Roja. Ndaigua ĩkĩnunga wega mũno. Tondũ anyuagĩra nyũmba. Ai, ndeno ĩno nĩ ĩrĩa Roja anyuaga. Waruta. Rũgama gĩbiriti nĩ njũĩ ndũrĩ. Wacemania na mundu bara. Gĩbiriti kĩrarĩ na thigara ĩyo. O hauma na gĩbiriti. Wamundia. Ĩno nĩ sport. Nĩyo Roja anyuaga. Gĩkĩ nĩ gĩbiriti. Na ndaigua nĩ anungaga wega. Ndamunda. O nĩ baby tea. Wekĩra kanua. Ndekĩra kanua rĩ. Wamundia. Ona stress ndĩrĩ hau. Mwaki ũyũ rĩ. Watamba mbutu ici ciakwa nĩ cia gwĩkĩra. Ngai, ndaigua Mbutu yambia gwakana ta mwaki wa mabebe. Yambia gucokanĩrĩra. Mwena ũyũ itarakĩendaga kamera inyore wega. Rĩu rĩ, tuma na ũhoro ũcio. Kanjũ kũdeal nao. Kũmathaitha. Kũthiru rwĩmbo rũrũ nĩ rũthirire. Thigara yakwa ona ndinacama. Ndũnagucia. Na ndatũra njuga no ngagucia njigue ũrĩa Roja aiguaga. No hatirĩ bata wa kũhenania. Hatirĩ bata wa kũhenania. Tondũ rĩu kuma rũciũ nĩ kwĩnyerekia. Rĩu ndĩrenda gũkorwo njĩkĩte maũndũ marĩa mothe ngwĩnyerekia thikũ bote. Nyumbũrĩra. Ana batha niĩ. Niĩ nyamũ yakwa ya munda. Ndona ndinokĩra wega. Rĩu ndĩna mood mũthũku mũno. The only right mood ndĩnaguo nĩ wa mũthikĩrĩria. Rĩu mood ĩyo yaku njũru rĩ. Wona twarĩkia haha rĩ. Ndamunda haha. Wamunda. Mbutu. Wanyitwo nĩ kanjũ. Ndiranyuaga thigara yakwa. No nĩ ũranunga. Ngũkĩmũndĩtie. Ngwendaga gũpost ta atumia athũngũ. Ndũmonaga harĩa njamba ya Naivasha. Harĩa ũrĩa makoragwo me smart. Onake marũgamaga harĩa gakanu oko. Nĩ ndauma ona kũnunga ciara. Wanunga thigara biũ. Rĩu rĩ. Arabu nĩ gĩtundu. Aca. Nĩ ĩyo ndakwĩra. Ng'ima. Ĩrĩa Roja agucagia. Na wĩ haha na nĩ warekio nĩ kanjũ. Hau tũgacokeria Ngai ngatho. Wa kerĩ ndũnakĩhĩa ritho biũ. Mbutu na ũcio ndamunya ithatũ ikũmundĩte. Wacokeria Ngai ngatho. Ndĩ haha. Rĩu mundi ĩyo yaku njũru rĩ. Njĩkĩrĩte Ngai. Ngĩbanga ũrĩa ngwanjia wĩnyerekia na ndikwenda maũndũ maingĩ. Cokeria Ngai ngatho. Tondũ korwo kiuma kĩraikũ. Ene njũra kĩnyungaga. Nĩ ndĩkĩiguĩte thutha ũyũ. Thikũ ici nĩ kĩrathondekwo kĩna biruta. Ĩyo yuma ĩyo ya Ken wa nyina wa Tony Tubako no tindaga na mbagiti. Tũmũĩ rĩu kaĩ niĩ rĩu ũhoro ũcio nĩguo gũkĩnyitĩte. Pole sana. Rĩu ndaingĩra live ndona andũ makĩrumana baby top, baby top, baby top, ũyũ baby top. Ĩmanjũria nĩkĩ kĩu ũrahiũria hau? Na nĩguo wĩindire. Matirenda. Guona wakĩirwo 200. Ndageria nginya gũtwaka. Mau maigana live. 200. Ta rwĩmbo rwa gatatũ macuka. Matigaraigana. Athikĩrĩria me mathara. Ndĩrakũhũrĩra thimũ ndũroya. Ndĩrahũra thimũ ĩkoywo nĩ mũndũrũme. Sema kijana tuma 200 atoke. Amba ũnjĩre ũhoro wa athikĩrĩria. Ũmũthĩ nĩ World Radio Day. Yes. Twambe tũcambie mũthikĩrĩria ndagĩka 3 tondũ nake no tũkuaga wana. Imagine. Na he mũndũ ũngĩ ndĩrenda tũcambie wĩtagwo Karangũ. Twĩna andũ aigana Erĩ. Erĩ. Mũthikĩrĩria. Mũthikĩrĩria. Na Karangũ. Na Karangũ wa mũraya. Twambĩrĩria mũthikĩrĩria. Twanjĩrĩria na mũthikĩrĩria. Waingĩra live. Mũthikĩrĩria ndĩraingĩra live. Niĩ ndakora nĩ ndanyitio. Na gĩtũmi gĩa niĩ ndingĩhenia mũthikĩrĩria. No, niĩ mĩaka ĩrĩa ndĩnayo ti ya kũhenania. Ona ũrakĩhenania. Ona ingĩnyitĩrwo rumu ingiuga nĩ nyitĩrwo rumu. Ndeithiai. Yes. Ĩĩ nĩgetha rĩrĩ. Nĩ wega kwaragia ma. Yes. Ũgateithĩka. Yes. Handũ ha gũtinda ũgĩthiĩ Ĩĩ, chini ya nyuma na maji. thigara. Na ndagucia rĩmwe gũkorwo ũguo. Kanjũ. Kanjũ. Njuĩrĩ ciakwa ndaigua kai. Kaira itekinyire mbutu na ici nĩ cia gwĩkĩra. Rĩu niĩ ngĩrĩ haha. We nawe he ũhoro waku. Niĩ na niĩ ndaingĩra live. Na gatishati gaka gatigakĩũrĩre ũgĩkaga nĩ kĩndũ. Nĩguo ngũbangĩte gũkinya tene. Yeah, I'm a Kenyan. Yeah, this is a true patriotic. I'm patriotic. I love the black. I'm patriotic. I love the arrangement of the flag colors. Thank you. And it fits your body. Thank you. Now because of your color, yeah, the t-shirt enhances your beauty. You see? See what I'm trying to say? I'm patriotic. Yes. But sometimes I get a bit tribal because I love my Zikuyu sana. Your roots. I love my roots. Yeah, your roots. I am so particular. Yeah. I love Mogikuyu. And Aroma. But is that being tribal? No. I love Kenyans. We speak but to them. I love so much. It's where you come from. You cannot deny. It is what it is. It is what it is. Why get alive? They get alive. Now you're looking very nice. Thank you. Thank you for dropping me yesterday to Githogoro. Yeah, you are my friend, you know that. Why get alive? Niĩ ndaingĩra live. Yes. Ngĩingĩra live rĩ. Kuma na anticipation. Atĩ nĩ ũraingĩra. Ĩĩ. Nĩ ngĩingĩraga hanini ngeka curtain raising, warm up. Wewe nĩ warwathi wa Jane. Nĩgetha Karaikũ akĩingĩre. No Miriam wa Mũthũngũ. Friday. Nĩgetha rĩu Karangũ nake akĩingĩre. Aingĩra. Ũrĩa ngĩmenyerete gwĩkaga Friday twathiĩ nja. Waingĩra. Niĩ kũingĩra live rĩ twĩna Stacy. Nĩ tũcambie mũthikĩrĩria. Andũ igana 120 150 200 rwĩmbo rwa kerĩ. Baby T ndarĩ araingĩra. Nĩ andũ maigana. Mauma 200. Ndona mambia kwandĩka T. Baby T nĩ T. Mambia kuma 180 150. Stacy ambia kũnjĩra rĩu no tũgũthiĩ na mbere. Tahũrĩra Mũthoni. Tũrenge. Thikĩrĩria wana. Matharau. Ambia rĩu Stacy ndamwĩra atĩrĩ wareke nyambe njikare ha Mũthoni ikaraga ĩ. Ũramwĩra wĩ senior divorce. Ũra senior divorce. Waikũrũka. Redio we ũraina. Ũkũinaga atĩa ta rũgama. Ndĩhiũrire nginya ndakinya ndambia gũtwaka. Ũkũinaga atĩa? Rĩu ndanjĩkĩra rwĩmbo rũrĩa ruma ho. Rĩu ndambia kwaga gĩa kũrĩa ũmũthĩ. Na nĩ kĩgoco. Na no gũtwaka ndĩratwaka. Waikũrũka. Wandate. Ndacagũra rwĩmbo rwa gatatũ. 110. Meterire ũranyua thigara ngurumo. Ndona ti ti o ndarĩ kuo ti naite. Gũtwakaga. Nake Ngai. Tanyonia. Niĩ ndagĩtwaka tanjĩkĩra rwĩmbo rũu na nĩruo ngũtwakaga kĩgoco. Wĩnyitĩrĩire metha. Ũnyitĩrĩire metha. Atĩ nĩgetha ndĩmaikarie. Ndona ũngĩandĩka rĩu nĩ gĩtũ gĩkĩ. 60. Ora ndĩrathiĩ gũkinyia andũ 20 rĩ. Oh Ngai. Ngai. Waingĩra. Ora ndĩrakũ oce cianjĩra atĩrĩrĩ. Gathemba situkate. Ama ni network. Ninunue bundles. Akora kĩhũthanio kĩrĩa gĩkoragwo gũkũ gwa Kameme. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩrathiĩ gũkua ngoro biũ. Ũtigĩtie igana. Ndona wagatoto e haha mũrango-inĩ. Auga simukate hiyo live. Nĩ gũcũthĩrĩria rĩ. Ma marangi ma Kenya. Wa mbere mũirũ. Wagĩũka rĩ. Ndĩra Stacy garũraga kamera ĩyo. O hau ũcio mũthikĩrĩria. Ũcio mũroreri wa Facebook. 200, 400, 500 thaa ici twĩkĩ? 1.6. Gũkinyĩte 20. Rũgano rũrũ rũrakũruta atĩa ũhoro wa mũthikĩrĩria? Maica mau mangĩ rĩ. Kenda ũcio ndĩ mũhiki. Ngwĩra Ngai agakũhe mwana wĩtĩkĩrĩka. Mũthikĩrĩria mũtingĩnjĩka ũguo. Ndĩmũkipu busy nginya ngatwaka. Gospel. Yeah, etagwo mũthikĩrĩria. Ndarĩ itherũ. Onake mudi moru ĩ. Ũyũ mudi moru ũrĩa ũtarĩ wona. Yani marauma ta ũrĩa thimũ ĩthiraga mwaki. Wahingũrĩra data. Kwanza yakinya 15%. 12, 11, 9. Mũthikĩrĩria mudi mũru mũno. Ndakĩrĩ ũru na mũndũ. Mwangũithia. Ndũkamake. No nĩ magĩkwendete mũno. We celebrate you, we celebrate you. Nĩnjũĩ no wendo. We celebrate you. Nĩnjũĩ mekumaga magagwethera ibu yaku. Banjaga. Matiuma na ũru. Nĩ kũrigwo marigwo atĩrĩrĩ. Tokorwo mũthoni ndarathiĩ live gũkũ. We wekĩra live yaku. Nĩ ngaragia thikũ ici. Rũciũ ndĩrakinyia 50. No rĩrĩ, akumaga gĩthikũ. Gũgwetha. Kwa Karangũ. Yaku. We celebrate you. Happy World Radio Day, our fans. We love you, We man. love you so much. Yeah, you make our days, Yani, man. Unasikianga uko down utaki kurauka. But sasa ukifikiria story ya huyu msikilizaji wetu na ni cartoon. Vile ako na minyonyo. Ni cartoon network. Sometimes anataka kukusikiza, sometimes anasema una mbo, sometimes sijui nini. Nĩ mũndũ mwega. Tumwendete mũno mũthikĩrĩria witũ. Either way tumwendete mia kwa mia. No nao maragwĩka ũguo nĩ gũkwenda. Nĩnjũĩ. Atĩa? Nĩ kũmenagwo rĩendwo. Ndorora magũikaigĩria kura. Nĩndamenya rĩrĩ. Ti kũmena, ndakora mauma magagwethe. Matigara igana. Ndigona 20. Na ma ĩgĩthiĩ gũtuĩka 19 waingĩra. We thank the Lord. We love you so much. We appreciate you. Mũthenya wa ta ũmũthĩ. Ithaa rĩrĩ rĩngĩ tũgũcambia Karangũ. Ndaigua nake no maramwenda. Maramũgandia. Andũ. Ona nĩ ndona ekĩra mbica ciake ciothe. Waiga atĩa? Kũrĩa Facebook. Waiga atĩa? Nĩwe wekĩra. Amera oyai. Oyai mwĩkĩra mũkwenda nacio. Mũthikĩrĩria akauga atĩa? Ndona ambatia cukari. Athi wardrobe. Na ngararĩ ya thimũ yake. Aruta mbica ciothe. Ekĩra harĩa Facebook. Ekĩra mũthikĩrĩria. Arabu mamwĩra atĩa? Amera oyai mbica icio. Mwĩkora mũkwenda nacio. He mũndũ amwandĩkĩra atĩrĩrĩ. Twethereirie athaka hanini. Tũtũmĩre iria ũtarĩ na nda. Ũngĩkenda thayũ na mũthikĩrĩria ũkĩra ũkamũhoyagĩra. Ndago mahoya. Atĩ mamwĩra atĩa? Etha iria thaka thaka. Iria Njui maranora kĩ? Nĩndĩrakĩona sawa. Rĩu maramũria kĩ? Na ndarĩhota gũtwaka. Ndarahota gũtwaki. No ainire dance ĩrĩa ya Kongo ya kũinia nda. Na maramwĩra atĩa? Ethe mbica iria thaka. Nake akanyita mwaki. Agatũma ciothe. Na ngarigwo atĩrĩrĩ, arakĩra mbica ciothe nĩkĩ kĩmũrakarĩtie? Mamwĩra atĩa? Ethe iria thaka thaka hanini. Ati hakuna zenye umepigwa na background mzuri. Andũ areke mambe mareka bagara. Na mamenya Friday twĩ nao Mathare. He, hetagwo raunda. Ya Kariobangi. No maga, no igua ũrĩa matũikagĩria moko. We ũraheana mũtu harĩa. Top nĩ gũte. Ũraitũra tũke gwĩka atĩa? Akorwo ndirainũka na mĩtu 10. Na hĩndĩ ĩyo anyitĩte ũmwe na guoko. Naguo. Nena reflector. Nĩ mũndũ witũ na nĩ tũmwendete. Na ũrĩa menake ndarĩ no no arenda mũtu. Rĩu nĩ tũgakorwo harĩa Mathare raunda. Tũgĩkũrehera ũhoro mwega wa mũtu wa Raha Premium Home Baking Wheat Flour, tũrĩe cabaci, mandathi, keki. Tũkorwo tũgĩ celebrate we as our Valentine. You are who we love. Yeah. Tunakupenda sana. And we come near you harĩa ũrĩ. Tũkũrehere kabagara we mũikari wa Kariobangi South, North. Nĩ kũrĩ North? Ĩĩ, gwĩ Kariobangi South na North. Nĩ kũrĩ Dandora. Dando. Huruma. Kuna Korogosho. Korogocho. Kuna Baba. Baba Dogo. Tuko na Sivo. Buru. Mulango. Mulango. Uko Kiamaiko. Tuko na John Saga. Tugakorwo harĩa raunda. Ya Kariobangi. Harĩa raunda ya Kariobangi. Ĩĩ, tũmĩtaga ya Kariobangi hau. Harĩa raunda. Yes, hau he junction ya gũthiĩ Dando. Ũroria mũtu nĩ mũgatũ, nĩ mũkaiganie nĩ tũkamũrehera. Mũtu kwa wĩingĩ tũgoka na marori. Tigai kũhe ngoro stress. Yes. Tũgakorwo hau tũcanjamũke na inyuĩ tondũ nĩ tũmwendete na tũtirĩ twacanjamũkĩra Mathare. Rĩu nĩ ithuĩ tũgakorwo na inyuĩ kũu nĩ mũkeyumĩria. Tũgakorwo na Eddie Gathenge, tũgakorwo na Waithaka wa Jane. Yes. Karango nĩ egũkorwo e gũkũ. Tũgakorwo tũgĩcanjamũka Bebe T mwenyewe. Na Chef Gathema the Kingpin. Himself. From 10 a.m. Yes. 2. Yes. Whatever time God gives us. Hau atĩ nĩ twendi. Tũtimenyaga mathaa ma gũthira. And we love you so much. God Mathare. This See Friday. you on Friday. It will be fire. I tell you. Ũkai mũhutu. Ĩni. Atakĩrĩ ndũngĩ. Tũkĩrĩ na mandathi. Aigua ini maraina makaga kũrĩhwo. Ĩĩ nĩ ndona. Nĩguo maratwaka. Mathiĩ gũkũ magatwaka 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 macoka makaga kũrĩhwo. Ũinĩte ũtukũ mũgima. Ĩĩ. Nake maingĩraga thaa 7 mũndũ akaina nginya thaa 9 gũgĩkĩa. Na nĩwamenya hau ũraigua haretwo Citrus. Ĩretwo Citrus Cosmos. Citrus. Harĩa ha Kariũki wa Citrus rĩ, andũ aingĩ nĩ handũ marũgamaga harĩa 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 Stima Plaza. Ĩĩ, na hau nĩ harĩ kĩrĩa, nĩ harĩ andũ. Nĩ harĩ obici. Ĩĩ. Nĩ kũrĩ andũ mendagia sausages ũtukũ. Mbeca ciake ona itirĩ na rĩrĩ na hinya agĩetha. Arutaga hau. Makoragwo kũu. Acoka akarega kũrega ciana iria ingĩ. Tondũ ũgĩkiuga atĩ no njohi. Kariũki wa Citrus nĩ hanake. Rĩu tuĩte mũndũ anga ta Tonia. Nĩ Tonia kana nĩ Kanjei kana nũ. Ndona ndona mandĩkĩte ingĩ hau matunyĩtwo. Rĩu ũngĩgĩtunya ini mbeca rĩ. Ĩĩ. Arĩ cirĩ handũ. Nĩ na nĩ aini maciaraga mũthenya ũtukũ makoragwo wĩra rĩ. Na nĩguo metungumanagia. Na kwanza especially ĩno Citrus ĩno ĩ haha. No nĩ thiaga ha njerũ haha Stero. Kũrĩa nyama. Citrus mbeca ciake ndirakwĩra andũ arĩa arĩa marehaga mũno customer. Maumaga hau. Na no njĩra nĩ ũkĩũĩ. Nix. Ĩĩ, hau hau mũndũ gwĩtwo etagwo. Ĩĩ. Rĩu nake Kariũki angĩkĩbehave ta andũ acio rĩ, Ũkorio wĩna kĩ. Kariũki wa Citrus ona ũrenda kũrio wĩna kĩ, ndũrĩhe atĩ nake arenda kwĩrwo nĩ ini. Ĩhĩ, nĩ ahe andũ thigino yao. Bothige. No menye arĩa seriously Ĩĩ. matiumaga hau. Ĩĩ. Matiumaga hau airĩtu arĩa. Ĩĩ. Matinda hau marũgamĩte nginya hĩndĩ ya mbura. Na arũme me haha Citrus Mauma manyua ĩrĩ rĩ, magathi na hau, magathi na hau. Magacoka magacokeria Kariũki wa Citrus. Ĩĩ. Koguo mbeca ciake ihiana Cithungũkaga hau. Igoti rĩrĩ tũrarengwo. Ĩĩ, irathungũka o hau. Ĩĩ. Ĩĩ. Ci haha. Ĩĩ. Nake arenda atĩ ini mamwĩre Acithungũkio ho. Arĩa andũ e kũrĩa thigino ya arũme, arĩa thigino ya arũme atĩa itĩ ũrarũgame na hau. Ũgambĩrwo kicukcu. Icio itirĩ gũthigina. No hau ndũngĩka atĩ hatirĩ goro, ndũngĩka ũndũ mũnene mũtũrĩre-inĩ. Koguo Kariũki wa Citrus nĩ harũme. Cia hau ndĩkinyĩtie mana. Onake tũramwĩra rĩha arũme mbeca ciao. Matia watu haki yao. Ĩ, ũtunya arũme mbeca. Ndũgetĩkĩre. Ĩni. Tia kũhoria thimũ Ini. Na kũ blacklist andũ. Mbura mburoko. Ndaigua aramaburoko hau. Mũrĩage thigino ya arũme arĩa angĩ na mũkaguo hau ona ndũramwĩra ciana ciana ituneagie njuĩrĩ ana ũcio wĩnaguo lipa deni. Tafadhali. Icio tũragĩra hau tũkagĩra airĩtu acio nao mauge kana ena thirĩ wao. Hakuna huruma. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Peters Technical College. Nĩ tũra congratulate arutwo othe arĩa marĩ